Etikia adini yake ithiramu marambiriria mweri wa kwihinga wa Ramadhan kiumia giki. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ati ugwe ni kuga inywe etikia ni mwathitwo mwihinge mwerini wa Ramadhani, na mwerini wa Ramadhani ni mweri wa kenda. Kwogu mweri wa kenda wa mieri ya giithiramu, mwaka wa giithiramu uri niguo mweri andu aithiramu mathitwo mehinge. Mweri wa mbere wa Ramadhani wakungwirwo mwaka-ini wa 624 CE kuringana na munabii Muhammad thutha wa haro yoikaine ta Badar. Mundu murwaru kana mundu wi rugendo-ini ucio ni etikiritio arie mweri-ini wa Ramadhani. Tari mutumia ahota gukorwo hihi ni muritu kana hihi ni arongithia kana hihi kana makiria atumia gwi kahinda makoragwo kahinda kao ka o mweri. Ni mweri uria etikia adini ya giithiramu mehingaga ibuku ritheru ria Qur'an riathanite uguo. Thiku ikumi cia guikurukirio thayo, thiku ikumi cia kuherwo makiria, na thiku ikumi igiri cia Ngai kurekereria andu gikundi kiigana ona ati witikio uria winaguo ni watuma Ngai akuohere mehia maria urakoretwo winamo mbere ya mweri wa Ramadhani. Ningĩ nĩ mweri ũkũngũyagĩrwo mweri-inĩ wa kenda kũringana na kalenda ya gĩithĩramu thĩ yothe, na kũrĩkĩra na thigũkũ ya Eid al-Fitr etĩkia a ndini ĩyo makĩkũngũĩra na njĩra ya gũtanaha kũrĩ andũ. Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Atĩ kwĩhinga-rĩ nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno harĩ inyuĩ korwo nĩ mũĩ. Mweri ũyũ ũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtĩtĩrithia ũiguithanio gatagatĩ ka etĩkia a ndini ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. President Kenyatta, mũnini wake William Ruto na mũtongoria wĩngĩ mbunge-inĩ Aden Duale nĩ amwe makoretwo magĩtĩtĩrithia bata wa ũiguithanio ũcio. Mwĩrĩ wakwa nĩ ũgĩa na afya njega na Ngai nĩ njokagĩra Ngai ngatho tondũ nĩndakagĩa hinge na ngakorwo ndĩna futari. Na futari nĩ yuire mũndũ ahingaga na akahingũra nacio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.